Walifodho ni Alphonse. Alphonse. Walifodho kanyoga. Niere oche mani anakaodoro ogwo. Athiete gucherera murata maruta wira nake gukoro kuria mwena wa the coastal regions gwetagwo Taru. Yes. Taru ino ĩ haha barabara ya Nairobi Mombasa. Na nĩ ingĩrangie tondũ athire nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩnango. Kĩnango nĩ thĩinĩ. Kĩnango nĩ Kware thĩinĩ. Hau akũingĩrwo hau Taru. Aithĩtio kanithia nginya kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nginya Kĩnango. No wega nĩ gwakĩgĩire rami hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Yes. Makĩrĩkania na mũrata weri. Meta athuri manyitanaga ũguo magethana retirees rĩ. Na kaũndũ kau nĩ gakoragwo very encouraging tondũ andũ maritaya rĩ. Nĩ magĩaga deep kidogo. Tondũ andũ ũkĩmenyerete gũkũrokanagĩra nao for over 30 years or so rĩ. Ũmagĩte ũrĩ ĩmwe ningĩ mental health wise nĩ gwathuri maceranagĩra. Yes. No rĩu Walifodho Kanyonga rĩ is a lucrative what do you call these people merchant. Endagia kĩrĩa kĩrendeka. Ona nĩ ũmwe wa arĩa mendagia kuĩrũ rũgongo. Rĩrĩa kuĩrũ yarĩ thoko. Yes. Yakobo bana nĩ athiĩte exile kidogo tondũ nĩ arũmangĩte indo cia andũ a rũgongo. Ti waira tondũ na rĩrĩa kweragwo gwethũngũ maretha kĩmbu kĩa mũriũ rĩ. No wahoranagia ciringi. Ene kĩmbu gĩkoragwo kĩa mũriũ kana nĩ kĩũra? Nĩ kĩmbu kĩa mũriũ. Kĩhe ithatũ. Nĩ atũma andũ mũtitũ kũna matinde magĩetha kĩmbu kĩu. Rĩu kũu Kĩnango rĩ na acemania na locals kũu maramwĩra atĩrĩrĩ o nĩ breeders. Yes. Maigaga ngui ici cia gĩkĩro gĩa nĩ kĩa igũrũ na makauga he rũciaro rwa ngui rwatigirwo kũu kana rũkiũra kuma farm ya mũthũngũ ũrĩa wĩtagwo Basili Criticus. Yes. The Criticus they own almost Taita Taveta. Criticus wako na shamba kumbwa. Ni kumbwa saindi sana. Wale wanajua kule maeneo ya pwani. Basili Criticus. Makirora uguizo ciarera gũkũ kũu na mena tupapi tutatu tũrĩa rĩu maretha marethera thoko. Yes. Kanyongo ũyũ witũ rĩ Walifodho rĩ akiuga this is a business idea and opportunity. Yes. Na gĩkĩrwo atĩrĩrĩ tũgui tũu mũndũ wĩna tuo rĩ family ĩyo yagĩa hint nĩwe wĩna tuo rĩ ona ndũtwethagĩra thoko family ĩyo nĩ ĩgĩraga mũno nĩ magoka makagũra nĩ methagĩrĩra mũno kũrĩa tũrĩ magũre nĩgetha ma maintain the pedigree. Yes. Ile iwa thoroughbred kwĩ mĩhĩrĩga ya mbarathi ũtangĩona gũkũ thoko they sell them in a structure. Rĩu aragĩtarĩrio tũgui tũu twa mũthemba nĩ twa mũhĩrĩga ũcio arerwo o kamwe ekũruta ngũ ici ithatũ 3,000. Yes. Arakiuga hau hatirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria no Cotton arethire tũnyamũ nĩ gwambata na tuo. Yes. No Cotton ethire agĩkĩrĩrwo tũgui mĩbi. Yes. Na tũrora kũna nĩ unique gũtihana ĩno rũgongo ĩtagwo kĩrĩa ikwenda kũmĩtwo ĩno ĩtagwo nĩ metna time to sanitize tia maimba. Yes. Na nĩ metna rũgongo gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ they don't choose ĩrĩa nginya kĩgwa nĩ kĩrĩa kĩoneka. Yes. No curu. Yes. Aragĩũkana tu o rũgongo na era mũtumia ndagatinde agĩceneneka kũndũ kũu atĩ mena a very unique breed of dogs. Yes. Tũtũ ndaruta Kĩnango. Tũtũ twauma Kĩnango. Nĩ waigua bũrũri ũcio nĩ wa kũraya. Yes. Na tũtũ tũtionekaga ona thigari kũratuĩka matirĩ ta ici. Rĩu nĩ akoretwo tũhuhĩrĩrio oro ũguo no ũrĩa tũrakũra rĩ nĩ arona twĩna mĩhanĩre tarĩ ya kawaida. Yes. Rĩu tũgĩtũ tũnini mũno rĩu nĩ tũkoretwo gĩtũtumbĩrio gũtũharĩrĩra gũtwethera gũtũrugĩra ũcũrũ. Yes. No rĩu aikaranga tu kũrĩ mathikĩria tũgui tũrĩa tondũ nĩ marairwo nĩ tũroragwo nginya ũtukũ rĩ mathi matũrora marakora tũtirĩ toro ona hanini. Yes. Tũikaranga ũguo twarĩ na mĩeri ĩngĩ ĩigana ũna rĩ rĩu tũgui tũtũ nĩ ũigua kamba
Igakajia riu gukuga. Nakucuria matu. Aya toro tuko makiga. Akihura thimu kuri amwenderia Bakari vipi kaka na chukulu chijui kwenyu vipi nimeskamo sana naam ni yule msee Kanyoga baya uliweza kumuhusia ubwa wa asiria ya kipekee. Nikuulize huwa wako na lafudhi ya kuseka wakati mwingine? Wako umri gani sasa? Wako sasa 500. Miezi 5 behave hivyo. Wape miezi mingine 2 waanze kubweka. Wazidi kuwapa chakula na usionyeshe kwa watu. Wala numbo wa hela. Chaba. Na miguu yote hupanda pamoja ama ni manake naona tunakaa ngazi. Maumbile hayo ziko hivyo hizo. Ni mbwa unique. Wewe subiri utapata tu kuna namba itakupigia +255. Wala ndio utafuta wale majibwa. Wale familia criticals kuna wale wako 255 huko. Wewe kaa nazo tu hivyo. Sawa basi, ni unajua ni vizuri kuuliza. Aya basi. Inshallah. Machalkeli asante. Woi inshallah. Aramdurai. Haya. Bila chaka. No ri araturera ri akora ne turaira kanua. Yes ne turacenjia riu. Yes na twarehero uria uturaira tumifito mahende riu twatigio kiria ri aingira ku ndara corona arakiuga ni ekuria murata weke kirira ndeko akirira aita jidirafu. Yes jidirafu arabura tuwinde na tugo ilo kamweli aria mebatana tu aria matwiri makigira gatiuma ao kwatari igana riu ni wenda ni tondigite kindogo twina mauthe matari ma ungui niguo ni ngwenda riu uke o analyze ogui solo heu gitenderaga ongui watu ni uranyiha mwathamirie turathamia tusieka aja tutirangenia niguo ndia fora kiwa atiriri turute naja asesa wagui asesa maturuta njari ngukuira coka kiaga nyau irabata mubaba ukoro hau na thibidi ya milioni nyau na twana twoto ne njia iriri cirabata iranyitirira ki ne kana une kianyitagira muti guo nginya ugwati ure kiuria ene kiembaka cia mbaka ciothe ciathimete iguru ndia fuara muratiri yo thikairia nyimbo cia ndemethio ne thikagiriria guku rendio-ini no ruria rwetagwo urathi woma na naigua ndi murwitha ko ni gatonye ndio ni ngwenda ruthikiririo ringi ko wina ruo ikuhi umanye ici ni ndu no rero ina gwatiriri yo ria kururetie cithie weru wa matheco urenda kuga atia njendera ku no re waigua karugano yo ria kururetie cithie weru wa matheco Kanyonga wende irio wa mutiri ate wende irio wa mutiri acame lora maguru ma thutha wa maitho ti wa karamu
Yendo no turathie tugicugaga. Turathie ta Hilux ikiritwo murigo muritu. Kuita ikondo. Duana yana Hilux ihingite mboga. Karire ta gojuku. Nagethwa erire ta horero cio waku endeirie. Omurie akwambia ukweli kama alikuuzia fisi. Unambakadi ni Kanyonga. Kuna mzee hapa anasema wale wanyama mliniusia wako na maubire mafisi. Ati nini sikusikii network inapotea? Wacha network wewe niambie. Sikusikii mzee Kanyonga. Basi tut. Ayatreri. Leo ndindira bude. Ona nenda hinguka maitho riu. Mwezi nda hano arutwaria mathiaga mau. Maria mugate ucio makihinguka maitho. Ndireciria nindathiururirio ni thweri. Ngweciria hare nginya nogo hau. Tondu nene ndanje ukuokirwo. Nderete wa mutire mieri 5. Tonyamu toto ne tuthekio tukongirwo ati hege video ni tuthekaga mieri ta 2. Tutarajia gukuga. Tukiumwo ni uhi. Yunjiri la puoda leta bakine. Nende tunakia bara Kanga tuteruwe. Na nuko ato kwa turanumirira. Tugeko Muto heiwa irio. Oe kaina nginya ne hitiwe. Uda horoma ona wegari. Tondu mangeturekeria ku tucirane ningi. Ni ugwati ungi. Na ndia kuiga liga cia kumarehera hiti. Marae ni geji sifu. Sifu nake aheo horori. Gitike kwa game. Game mokari. Nio mara confirm the worst fears of Kanyonga. Atakwa twagitungata ke. Amutire. Wakata one tuthuri. Iyo ndo itwa mara kunania kwa bare ya hiti. Bakinya ha muthuri waigete hitiri. Uneka guoko kwa ndereba. Yaki oni andu angi mwathiri. Na ugetuirwo ti mahetia make. Na ngiona ihinda ri. No kae kuria tugutwarwo Mount Kenya. Gicigirira agaitua na tone tuyaine. Eta mureri watuo. Eta guardian. Okay, micemania ya aciari. Na academic ke kliniki. Ndingienda gutuona nie. Turakeri patriot. Wakthi ya Motherland. Yes. Sasa hiyo gicigira Kenya mugete o William Horoden kuria Laikipia. Yes. Tugatuga tu hare hatigaru. Ni ahura iro thimu akerwo. How are you? Sir Mr. Kanyonga? When are you coming to see your children? Ne tokwa to nyamo tou. Toitei. Kenda na moto wadu.